Makiaria marikanitha-ini wa ACK St Joseph County ya Kirinyaga, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio magitongorio ni Kalonzo Musyoka maugite miturire ya Kenya thiĩte na mbere kurituha kumariria thirikari ya Kenya Kwanza yeyukirie wathani. We elected leaders believing they were leaders who lead us to prosperity. Kumbe they were not leaders, they were dealers who were there to make deals for themselves. We elected people we thought were patriots. Kumbe they were profiteers who are making profits from selling the crown jewels of our nation. We will not sit and wait the country go to the dogs. We love this country so much. We have seen it. We know what poverty means. We know how wrong policies can affect a whole nation. Kuringana na atongoria ya ciĩranĩro iria President William Ruto arekagĩrĩria hĩndĩ ya kambeini nicio ciatũmire andũ mamuthure ĩndĩ rĩu mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa athurirwo andũ no gweterera mareterera kũhingĩrio ciĩranĩro icio. Everything William Ruto is doing is campaigning for 2027. Mkisikia kuna shida in the Mount Kenya region ya kugawanya the region mara mbili, mujue that is a strategy by William Ruto ya kupanga 2027. Oho ni mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ndikoretwo ĩgĩtĩa gatiba ya bũrũri ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩa oho maugĩte gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti kwaya gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa wathani wa matũra. Waiguru, hata ukiwa rafiki wa Ruto, you are the chair wa COG. Speak for devolution. When devolution is dying, lazima wewe, you must be the front line. Atongoria ya oho maugĩte gũthondekwo gwa thirikari ya ũrũmwe kwarongoreirie kũhukia mũng'ethanĩro ũndũ ũrĩa mamenereirie makiuga mwaho wao ũgũtigĩra nĩ wathiĩ na mbere kũmũrĩka wathani wa President William Ruto nĩguo kũgitĩra indo cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.